Tha kana nĩ mathaa mega magũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũgũtwarithia wega na makĩria ũyũ kana ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro maitũ gĩkũnjũro-inĩ gitũ kĩa mohoro thaa ici na makĩria ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Twambĩrĩrie na nĩ atĩ President William Ruto nĩ arĩkĩtie icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika na kũrĩugĩte atĩ gũcenjia kwa rĩera nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhutia na njĩra nene gĩtarũ kĩa Afrika gwata thĩ yothe. Gũkĩrĩ ũguo na President nĩ augĩte atĩ nĩ kumana na ũgwati ũyũ thirikari ya bũrũri wa Amerika oro hamwe na thirikari ya bũrũri wa Kenya gũteithanĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha kĩhonia. Gũkĩrĩ ũguo nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ mathĩna matiganĩte na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ hamwe na wagi wa mawĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩcenjio nĩ amu kambuni itiganĩte nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩingithia gũkũ bũrũri-inĩ na gũthondeka kana gũtura mĩeke ya mawĩra. Climate change is a global problem that cannot be solved in isolation. As pioneers of efficient market solutions, we all understand that compartmentalization leads to sub-optimization. Failing to recognize and build on areas where partners and friends can be more efficient and effective together drives up costs and slows down transition and even undermines innovation. Our countries need transformational investment to build climate resilience, transform our economies, and respond to crisis. The world urgently needs to mobilize larger amounts of resources to facilitate green transition and tackle climate crisis. While I firmly believe in global collaboration, we must also recognize the necessity of long-term strategic partnerships. We aspire for our electricity generation to be renewable 100% by 2030. More importantly, we aim to expand our grid and electricity generation to power green growth to 100 gigawatts by 2040 to support a middle-income country with a green industrial and manufacturing backbone. When one is as green as we are, the challenge transcends a mere green transition. Our potential and ambition reach much higher. We aim to realize climate-positive, clean growth. Opportunities abound from primary processing and smelting of minerals to electric mobility, clean cooking transformations, green data centers, and regenerative agriculture. You may have noticed yesterday there was an announcement of investment of $1 billion by Microsoft, G42, EcoCloud of Kenya to build a regional data center in Kenya. That speaks to some of the opportunities green energy and green industrialization can bring about. He understands better than anyone the power of nature to heal the planet by doing everything from cooling ground temperatures to sequestering carbon to preventing floods by absorbing excess rainwater. He has announced a goal to plant 15 billion trees by 2032 to increase Kenya's forest cover from less than 10% to nearly 30%. And we at USAID have been honored to support Kenya's conservation efforts, helping the country restore ecosystems, protect wildlife, and establish carbon markets that will help Kenya benefit from the incredible value that safeguarding these ecosystems creates for our planet. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 90 nĩ atigĩtwo atarĩ na wĩikaro kumanagia na mũiyũro ũrĩa ũrĩkĩtie kũhobanĩria nyũmba yake na gũcũngĩrĩria hathara. Maya magĩthiaga na mbere rĩu thĩna nĩ atĩ no aeki nae kana ici nĩ makoretwo magĩtabania tharĩka ya mahinda kwa mahinda na gũkorwo magĩkĩingĩra mũciĩ wake na gũkĩmũiya indo ciake. Gũkĩrĩ ũguo andũ matiganĩte nĩ marĩkĩtie gũikia rĩta na gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩteithanĩrĩrio naguo na rĩu ningĩ magĩthiĩ na mbere na kũria maabitha a borithi makorwo makĩmũteithĩrĩria kũmanagia na ngero ĩrĩa athiĩte na mbere na gũtũngio.
Mutumia wa ukoro wa miaka 90 kuma kaunti ya Kiambu riu ni atigitwo atari na wikaro thutha wa nyumba yake hamwe na mugoda wake kuhofanirio ni miyoro ya mai. Kwa majina naitwa Grace Njoki. Ni mafuriko imekuta shosho, huyu ni shosho wetu, imempata hapa. Na siku yenye maji iliingia kwa nyumba nilikuweko. Nilikuwa tu nimekaa pale kwa kiti. Sasa mvua iliponyesha, ilikuwa kwa shamba lakini haikuwa imeingia kwa boma. Sasa wakati ilinyesha akaniita akaniambia umelala na maji imeingia. Mia uyu augete thengia wake kuheo wikaro ni andu a wendi mwega riu waici ni mahofanirie nyumba yake na kuya indo ciake ciothe na kumutiga heho-ini atari ona ki. Tukasema zenye tumebakisha tutakuja kuchukua the next day. Sasa hatukuweza sababu mvua ilinyesha sana. Sasa soso akahama akapewa kanyumba kale kwale kasto na rafiki yake. Nyumba ambao haina hata dirisha, haina nini, ni store. Sasa nakaa huko na vitu za store za huyo mama. Sasa hata hakuna. Na sasa naona hata kama jana nilimpeleka hosi sababu ako na pressure. Na sasa ilinibidi sasa ndio tulihama sababu ya mafuriko. Sasa wakati amehama mimi naona ile shida tu ako nayo ni hiyo shida tu ya mwili na kuona mafuriko bado haijaisha kwa boma, na to make the matter worse vitu zake zote ziliibiwa Saturday. Sasa hana maguo, hana vitu za nyumba, vitu za utensils, na hatujui zingine zilichukuliwa sababu unaona mafuriko iko kwa nyumba. Leo mutumia huyo ni arereire thirikari ya Kiambu akimehoya kumuteithia kweheria mai mugoda-ini wake niguo ahote guthii na mbere na muturire wao. Ni oretie thirikari ino imuteithie gwethana na ekinae aria maratafanirie giko giki. Nakuja hapa. Kwa hivyo hata kamvua kadogo sababu pade ni mingi zinatoka, hii maji itakuwa tu inafurika tu hapa. Ni shida tu ilikuwa tu wakati wa El Nino na hii maji haikuwa mingi hivi. Ni El Nino ilikuja tu kwa wiki 2 alafu maji kakauka, lakini sasa sababu mitaro imechimbwa. Sasa maji yote imelekelezwa wapi? Hapa. Either watafutie suluhu ya kudumu, ya mtafutie mahali pa kukaa na wajue hii maji kwa boma yake itaondoa namna. Ni Hamuthingi TV. Retware yakwa ni Wanjikũ wa Kihuba. Ndio muda kinyitimia kana iteno ne toro gwake kuhana wewe. Nyumba ici so gikena roko ginya roko ni ndi. Riu no ona uri nacio njorua cia guthondeka itho makihuthira biology ni ciambiriirie mubango wa guthaitira mwingi na makiria itemi ria kumateithiriria guthia ngano na njira kana ngano iria tungikiuga ati thondeketwo kumanagia na mbembe kana mbembe cia GMO guku bururi-ini. Gukiri uguo anyiti itemi matiganite ni mugite ati ino ni njira imwe ya gukiria thoko ino magithi na mbere na kuria mbeu njithi metikire kuhimbiria undu uyu. Leo ni siku ya International Day of Biodiversity. Hivyo ni kumaanisha promote coexistence of organisms in nature. Yaani kumaanisha hatuharibu mazingira na kazi ambazo tunazifanya. Na sisi kama watafiti wa ukulima na kama wakulima tunataka kuwa part of the plan, kwa sababu wito wa leo ni be part of the plan. Sayansi kwanza ni kutengeneza mimea ambayo inajistahimili against wadudu, against diseases ambazo zinadhoofisha mazao ya wakulima. Na kwa kufanya hivyo tunahakikisha kwamba pia tuna promote biodiversity. Basically, personally, my research work is on microbial diversity in coconut plants, and I'm very passionate about agricultural biotechnology and how it can be used to reduce biodiversity in our ecosystems, which is currently a very, very challenging thing, especially with things like climate change, pollution, and invasive species getting into our various ecosystems. So basically, as a scientist, I've attended a lot of workshops in terms of like getting a lot of information about agricultural biotechnology, and the most controversial things comes in genetic engineering, whereby there is a lot of misinformation about this particular technique, and we
have to organize a lot of seminars to be able to inform our youths about genetic engineering. We also have to use the various platforms, especially X and YouTube, because most of our youths are basically in these particular platforms, and we can easily reach them and be able to give them the information that is right. Nitatoa kama tani moja kwa hiyo eka moja. Hata ni pamba haitoshi. Pamba inatakiwa ipandwe sana, hata haitoshi hapa Kenya. Sasa soko hakuna shinda. Aya, na mbeũ njĩthĩ arĩa mena taranda nĩ matanyĩte gũkorwo magĩteithĩka na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Embu, na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa tũngiuga nĩ matanyihĩire 100 nĩ matanyĩte gũkorwo magĩthomithio njĩra itiganĩte cia gũkorwo makĩonania taranda ciao mbere ya mambura marĩa magĩtanyĩtwo ma Madaraka. Akĩaria hĩndĩ ya ũthomithania thukuru-inĩ wa taranda wa Embu, munene wa mĩhang'o ĩno nĩ augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtanyĩte kũnyitwo mbaru na nginyagia nĩ thirikari ya kaunti itemi rĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na taranda gũkorwo makĩyũkĩrĩria. Naitwa Joyce Wawera Mwaneki na nimeokoka. La kwanza niseme ya kwamba mimi ni mwimbaji, kwa hivyo niko na talent. And wakati nilipoona kijana yangu ameanza kuwa na talent ya kudance, niliamua kwa moyo wangu ya kwamba nita nurture that talent, because niliona ya kwamba kama mzazi wangu angenurture my talent, maybe ningekuwa mbali sana. Kwa 17 years na nimekuja Embu Talent Hub kwa sababu niko na gift, nimetalentiwa kudance and I was selected to be one of the dancers. Sports and talent development, tukifanya auditions za wasanii wetu various categories. Tumekuwa na models, tumekuwa na content creators, tumekuwa na musicians, tumekuwa na comedians, tumekuwa na dancers and very many others. So today it's like a culmination, though we have another great event where we've put around 100 of them from the various sub-counties ili wafanyiwe next level na trainers. Valentine Kimani, me ni media person, radio presenter, and hii process yote imekuwa mzuri sana, and we appreciate the county government na Sicily, because as the youth kama nowadays unaona watu wengi wako into drugs, vitu mingi, lakini sasa sisi tukikuja huku na talents zetu tuna put our talents into practice na inatusaidia. Riboti yo kuma kuri kaunti-inĩ ya Embu yambĩte twareka ihinda gaitũ kambere ka gũikĩria nĩ tũracokereria. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwa nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũgũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya.
Haya, tucokererie na nĩ atĩ nao ata kana maabitha a rũhonge rwa kũrũnga mĩtugo na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ marutĩte kana nĩ matarĩirie mwĩhoko wao na atwarithia a nduthi arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo na njĩra ya kuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ mamarora na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo indo iria ciagĩrĩire. Atwarithia acio matongoretio nĩ mũnene wao Alex Kisuya kana marĩtio na rĩrĩ mathiĩte rĩu na mbere na kũria na andũ arĩa makoragwo makĩmenderia nduthi matigakorwo makĩmahĩtũkĩria mahinda maritũ rĩrĩa maremwo nĩ kũrĩha, kuona atĩ nĩ ũndũ ũrahutia ũruti wa wĩra wao. Pia tumekubaliana na wanabodaboda ambao wameapa kwamba wao watakuwa mstari wa mbele katika kulinda masuala ya watoto wetu wasichana katika mashule na katika vijiji, kwa sababu hata na wao wamekubaliana kwamba wao ni wazazi. Nikiwa mwenyekiti wa bodaboda wa Bungoma County, na siku ya leo nimekuwa na mkutano wa viongozi, machairman wa ward na chairman wa sub county na officials wa county na uongozi wote wa wards na sub county. Na pia tumekuwa na kampuni ya watu credit. Hapa Bungoma tumekuwa na challenge moja mbili malalamiko kutoka kwa kampuni ya watu credit. Ndiposa niliita ndugu yangu Tonat ambaye ni mkubwa wa watu credit, amekuja, tumekaa na yeye na tumezungumza na viongozi wa bodaboda wa Bungoma County, kwa kuwa tumejumuika na uongozi wa bodaboda county ya Bungoma, kuanzia kwa county chairman mpaka kwa ward chairman na sub county wote. Kumekuwa na changamoto kidogo kwa kazi na ushirikiano ile tumekuwa nayo, lakini tumeweza kuzungumza na kuafikiana ya kuwa tutaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuzidi kusaidiana. On a daily basis, and with our voice. Haya, na wathaki a mũbira wa Gonya nĩ maratugirwo nĩ kambuni ya ũthithia wa Kamari ya Sport Pesa kĩmanjĩka kĩa mbeca iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria na makĩria harĩ gũthomithania ũhoro wĩgiĩ kana gũthomithia manyabara a ikundi itiganĩte ta rada itiganĩte nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩonekana gũkorwo igĩtũgĩrio na makĩria mbĩtĩka-inĩ iria itanyĩtwo gũkorwo arĩ cia Gonya bũrũri-inĩ. Tuko twikiraga turumo mohoro maitũ na makĩria ma ithaa rĩrĩ mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra na njĩra ithĩranĩtwo na cihanda wega thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ ũkĩreherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi. Gũkinyĩria hau ndirĩ ũndũ ũngĩ ũtiga gũkwendithĩria wikendi njega. Niĩ na batoni yakwa yothe nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩtwakorwo tũgĩkiumĩria tũgacemania haha nawe mũthenya wa Monday. Ngatho cia mwanya kuri mũndũ ũgwĩtwo Baby Tael kana Tael Shiredi na ũrĩa kiuma director kana ũkoretwo director wakwa kiumia kĩu, mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo ũkoretwo thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics, rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo ti Maina wa Mũcoi ũkoretwo arĩ producer na makĩria tabarĩra-inĩ ya igagũrĩro na makĩria nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩtwakĩamba gũikĩria tũgacemania na haha nawe mũthenya wa Monday. Timu yothe ĩgĩtigagĩrĩra atĩ nĩtwakorwo tũgĩkinyanĩria na makĩria mũtambũrũko witũ arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wathĩka kũrĩa na TX New Transmission. Ngaigua muoyo mũrathime na mwĩke wega ngamwendithĩria kiumia kĩega kĩrĩ irathimo cia Ngai. Tũcemanie nawe haha mũthenya wa Monday na cihanda wega thaa ĩmwe na nĩ cia rũcinĩ. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩtĩkĩrie ũkiwa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Have a lovely weekend.